8400 account ugekira K. Oh yes. Besho rekira shiringi igana rimwe. Na ithuĩ tũgaikiria indo. Nĩ wakorwo wagweta very fundamental actual realization which is the reality on the ground atĩ mweri wĩ gatagatĩ. Rugameire gatagati. Yes. Ũndũ ũcio nĩ ũkaga with very many relevant circumstances ũkorwo mweri wĩ gatagati. You see one tarĩu thaa ici rĩ andũ arĩa rĩu marathiĩ irabu ici cia goro rĩ nĩ andũ a biacara. Ndakwĩra andũ a biacara matiendaga kũgiana atĩ mũcemanagie kuiva mũico wa mweri metagĩrĩra andũ akwa a mũcara mahare. Tondu maticenjagia brand na boom ni mari they have their structures. Yes. Mweri we haha ri he maundu mahanikaga ugeka kindu gitagwo restructuring. Yes. Mundu yakwa ni agukira undu tariki kinyita haha ri ni uhuthu igua kuhe itumi iremithia very lame excuses. Yes. Ni rucio ndikanĩnga hota na ndagũrĩte ũndirikania yakuhĩrĩria ndikanĩnga ko ndauma moro ukamenya ũcio ri advanced syndrome is in advanced stages. Yes. Hey, indo cingĩthira nyũmba thaa ici you will not even bother go she replace. Some things can wait. Indo cingĩeterera arĩ indo ũroraga ũkauga kĩu nĩ gĩgweterera. Yes. Tarĩu rĩ gasi ya kilo 13 rĩ ti kĩndũ gĩa kũribirwo thaa ici mweri 15. Yes. Na nikiona mundu upgrade athie kilo 13 ri ndateaga meko. You don't. No, you don't. Unless you are a perennial non-planner. Utemeko tonu wagura ya 13. Atiru tariki 15 wona gasi yaba. Hoera rekere uri place mutongi wa kilo 13. He handu ingithira igutengerie nyenu amenya gasi ri I do not know a shop ikombithagia gasi. Me too. Gũtirĩ atakorwo nĩ wokire na biacara ya kwendia. Yes. Ugiko mbere kana mukaine na kimu wa gas. Hey, ndo imwe utangeri place around this time uciunagira rithogu ukareka horo cio hitu wambe ohituke. Yes. Hetu luxury to you consider them luxury. Yes. Zirone nyumba uguo one chocolate ni athira. I can wait. Tangonja ati bluebird ni gweterera hiyo vitu itangoja with modo they can wait. Yes. Acha riu ha riu ni ukinyoga ka kindu gitao riri economy ya mudogo ukajiru kundi ni ndu cia guthima. Around this time re dukaini ko estate ni ri riu ni hindi ya marathondeka mbia tondu muico wa mweri andu mathiaga ku super Ini guona mundu ina meire ezo tukatutwese tweka katirisha kani na gacurio mathwiti maingi amasi woreire ko we ndirio kuondra bite guthie nja kidogo nĩ kiugo nja gũthi ũndũ jana ko nĩ nja wa county rĩu rĩ thimĩra kasarari ya 50 kamutu enda karĩa kanini tũrathiririo ira ona ũyũ ũngĩ wa kĩrĩa wa gũthima gĩthimĩra nuthu. Yes. Gasate ti karoiko keho inengero nako ini gasumbe karĩa kanini indo icio wauma nacio hau no ũcinyite na moko. Yes. No mũico wa mweri ũigua Your customer uko na bag. Weka mfuko ile ya 30, weka kagunia. Weka kagunia ya supermarket, weka kagunia. Kila karatasi ya uga. Ina karatasi ya uga ama carton.
thaa icio na mũndũ athiĩ supermarket thaa ici ũrathiĩ na list nothing random wandĩkĩte kĩrĩa ũragũra wĩna list mwena ũyũ gatirore gaka kanini gatagatĩ mwena ũyũ ũngĩ thimũ ĩhingũrĩtwo calculate ũgathiĩ ũgĩkaga ithabu wĩkaga nginya mathabu ma kĩrĩa okorwo kĩndũ nĩ kĩa kiro ũkona kĩa nuthu no ũkona wagũra kiro rĩ na nuthu rĩ ũrahonokia kĩ thaa ici statement ta rĩrĩ wathiĩ harĩa ha kũrĩhĩra rĩ nĩ ũraigua statement ta rĩrĩ wewe kwani ni ngapi ni 342 customer mlikuwa mmeandika 120 ni nini nyinyi mmeandika 120 no toa hiyo toa pana no toa soko wasa kale onyihu no kuderu waku kaniko password hapana no andika ngeni vitu vizuri ilikuwa imeandikwa 120 hapana 120 si hii brand 120 ni hiyo brand nyingine ni kale kadogo kwa nini hamkuwa mmebadilisha mnaweka hapo kwa hiyo 120 ndio nini hivi ndio mnaibiaga watu pole customer tutarekebisha hapana pole ya nini mnamwetagiria au mnakoseaga watu password na password au kakato ni kihoma kwa maregi na moka magitanukaga jojo mona tari demigo karuga magu wake kawa nitolee hii achoka una mouse sawa endelea kwa hapana no muandikange vitu bei basi kasiga taro sio thoko imekuja how much customers imekuja 1672 abuni angalia niko na points ngapi hapo already points points zako kizia sample points itakuja 1530 hizo points zote ni 100 tu Sili nunua fridge juzi amuku niwekea kama fridge ilikuja 150 points hizi point mnanyonga Vamos guardar na foto 7.